Atariki ari mwe mweri wa gatano mwaka ni wa 2024 ni mweri mweru ari thiguku kana ari mambura ma aruti a wira ni muhoko wakwa ati we ukiri mwega ni muhoko wakwa ati we ni uragithie na mbere na kwimenyerera kumana na miyuro ya mai iri githiete na mbere gukorwo ikihanika guku bururi-ini na riu ni ndaikara giti giki kio memerekia nigetha ngorwo ngikumenyithia maria ariki aitu magituhaririirie na woka ni kaunti ciothe 47 handu ciaruma guku ari kwa Muthingi TV ria kwa Getka wa Boy wa Njau na mutamburuko witu no ukorwo ukiwamukira kuria mwena wa Facebook ario Muthingi TV mwena witu wa YouTube ni Muthingi TV na nä gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩrika nginya kũu ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa twagĩtinda tũkĩharĩrĩria tũkĩambĩrĩria mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya Kĩgĩna arĩa we no ũmwe mũmbunge wa Kĩharũ mũndũ ũgĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ augĩte atĩ nĩma thirikari harĩ kĩgĩna ĩkoragwo ĩkĩrekereria guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ing'ũki kana makĩria guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhutĩtie a Kenya na makĩria ũhoro wa hinahi. Ndĩndĩ Nyoro nĩ augĩte atĩ kũrĩ kĩgĩna gĩkĩrekereirio nĩ thirikari na makĩria gũkorwo magĩteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Article called Article 223 that gives the leeway to government officials that they can spend money that is actually not budgeted and they later come to parliament to ask for approval. So mimi ningewahimiza wale wote wanashikilia various departments, nyinyi tafadhali hata tumieni pesa haiko katika budget, kwa sababu ile tuko nayo sasa sio maneno ya kuulizana kama pesa inatosha. And I want to assure them when they bring before our committee, we are going to approve those expenditures and also parliament will approve, because afadhali tuulizane maswali kama Wakenya wameangaliwa than kukue hakuna maswali kama Wakenya wamepata shida. Yes, to cluster the risk, high risk, medium and low risk. Andũ arĩa me in high risk areas mambe mathengio ndaraca iria tũrona cikĩmomoka ciambe cigo completely no toria marekire wega go suspend movement ya canoes and boats tuthie na mbere na kurehe measures. Hĩndĩ ya COVID nĩ twarehire measures iria andũ marũmĩrĩire, koguo tũrehoya kina hinda rĩrĩ andũ metĩkĩre measures. Na tũgĩthiĩ na mbere nayo mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na makĩria kura gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na kũrĩa andũ makorwo kana rĩtana rĩrĩa rĩkorwo kana rĩtana rĩrĩa rĩkĩtio nĩ makĩria andũ makorwo makĩmenyerera kuona atĩ matũra maingĩ makĩria kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi nĩ mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro ĩno na kũrĩa andũ aingĩ makoretwo makĩũrĩrwo nĩ mĩciĩ yao na makĩria amwe gũkorwo makĩũrĩrwo nĩ mĩoyo yao. Na icio tũingĩre nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa aikari kuma kaunti ĩno nĩ marũrũnganĩte thutha wa maabitha a rũhonge rwa KWS gũkorwo magĩikia mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 18 iria-inĩ rĩa Naikuru thutha wake gũkorwo agĩtega thamaki mũgarũ na watho. Thirikari kana aikari nĩ maikĩte rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkorwo makĩgeria gũtetera kĩhoto kĩa mwana ũcio. Kenye tunalilia hapa ni haki ya mtoto wetu ambaye alishikwa na afisa wa polisi wa KWS, na venye walimshika walimweka kwa boat, kisha baadaye wakampeleka deep sea na wakamwachilia bila life jacket, wakamtupa ndani. Kisha alikuwa anajiandaa kuingia shule, alikuwa amemaliza form 4 last year. Tuko na uchungu sana juu huyu ndio mtoto, huyu ndio alikuwa first born wetu, na ndio huyu ndio kijana pekee ambaye nilikuwa na yeye. Kuna mwenye alimuona juu kuna wenye walikuwa na wao, wakamuweka kwa boat, kisha baadaye wakapeleka deep sea na wakamwacha huko, wakamtoa life jacket. Alikuwa na life jacket, wakamtoa wakamwambia aogelee hadi atoke. So ana ile uchungu wa huyo mtoto, amezima taa huyo mtoto. Inaniuma sana. Siku yenye aliishi kwa Saturday tulikuwa naye kwa maji na tulikuwa deep. Venye si tulisikia boti ikikuja, mimi nikaenda kwa miti kujificha, wenzangu wengine wakatoka nje. Boti ikakuja mpaka penye alikuwa, ikapita, ikarudi rivers, ikasema ndio hii ghasia iko hapa. Wakamchukua na wakamweka kwa boat na wakaenda na yeye. Mimi nikaendaga mpaka hapo kwenye alikuwa. Kitu nilikuta tu ni samaki zake na kamba yenye alikuwa na ruadha nayo. Juu ni kitu nilijionea na macho yangu na ndio maana inaniuma. Juu kama ningekuwa sijaona singeumwa. Leo ni siku ya 4 ndio tunaambiwa ati mwili imepatikana huku ndani. KWS askari wanatoka nje, wanaingia kwa boma za watu, wanaperuzi kila mahali, wanaingia bila hata idhini ya mtu. Na sio kusema watu wote wanafanya yale mambo wanasema inafanyika. Hawa officers wa KWS tafadhali wametusumbua sana, hata sisi waendeshaji wa pikipiki hatuna amani. Maybe umelete customer kutoka pale penye umelete, labda anaishi hii area 41 hapa hivi. Ukifikisha customer pale, wakati unapofikisha umeshukisha, ukikutana na KWS unashikwa, pikipiki zinapelekwa hapa ndani. Especially kama saa hii kuna pikipiki yenye iko hapa hapa kwao hapa ndani, unashindwa hiyo pikipiki kwani iliruka fence ikaingia pale, na hii gate yao iko na nini? Iko na stima, fence iko na stima na gate iko na kifuli na kuna mlinzi. Na tugitigana na icio turuge nginya kuria mwena wa Machakos guku mbura nene ithiete na mbere kura guku bururi-ini. Aikari a matura ma Maua guku ari kaunti-ini ino ya Machakos na mwena wa Kitanga ni matigitwo matari na wikaro ni undu wa gukorwo kana ni undu wa kiguo giki gukorwo gigikua cikaro ciao. Ni maikitie ritana makiria kuri thirikari ya kaunti ya Machakos gukorwo akimateithiriria gukorwo makihaka na gukorwo makiheo wikaro mweru. Kwa hapa Kivani, hii barabara inatoka Kadhome, inapanda Kivani, inapanda kule Mua kupitia kwa Songo na pande nyingine ya Kitanga na kuelekea Mua. Sasa hivi hii njia ni alami mnaiona. Na mkiangalia hapa imejazwa maji na mvua na mpaka imebeba mawe, imejaa mahali hapa. Pale juu pahali tunaita Kitimbalu. Tumetoka hapo maji imejaa, imevunja barabara kabisa, hapawezi kupitika. Na sasa hivi hapa ndio uende ukavuke uende kwa pande ya kwa Songo na upande Mua Hills, hiyo daraja imejaa maji hata gari haiwezi kupita. Na kwa hivyo na pale juu kwa Katilu, tukiangalia pande ya Mavoko, Syokimau na hizo eneo zote zimejaa maji, watu hata hawaishi kwa manyumba yao. Naomba serikali ya county government ile pesa ya emergency tafadhali ifanye kazi yake. Hata kama ni kuweka magunia na changarawe mpaka mvua iishe mkate barabara, fanyeni hivyo ndio watu wawe na access. Watu wa bodaboda hawafanyi kazi kwa sababu hawana barabara za kupitia. Watu wale wanafanya kazi ya vibarua, hata wale wanaenda kazini hawawezi kwenda. Maji imetusumbua sana, imepepa mawe, imebeba hii njia. Hata mama ya nyumba ya mama ya ngao madhangao imeanguka, sijui sasa leo ataenda kulala wapi. Na pande ya Kindaluma mvua inanyesha sana, pande ya Kikuyu, pande ya Katome mvua inanyesha sana hapa, na na nyumba imeanguka sana. Shida kubwa sana hapa Kivani, kumenyesha sana mvua saa hii, barabara imefunga hapa Kivani na tuna shida kubwa. Manyumba ya watu imeanguka, vyoo vimeanguka, tunaongofea tunaweza pata ugonjwa wa malaria, kipindupindu. Kwa hiyo tunaomba serikali kubwa na serikali ya kaunti tusaidie. Tafadhali kama wanaweza kuja watusaidie barabara kufungua, watoe hizi mawe zimebebwa na maji. Aya, na riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Machakos nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũhe kanya gaitũ ka mbere ga gũkorwo tũgĩkĩria ndakorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV. Gutiri ngware ĩmbico nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e. Gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Mũthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ. Nĩkĩo tũkaga o hau haku wĩra-inĩ, tũkagĩa gĩikaro, tũkamenya ũhang'aga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo ndĩ bundi, nĩthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Na nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV na gĩkĩrĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro na tũgĩcokereria kĩondo-inĩ gitũ nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ erĩgĩrĩire gũkorwo agĩkinyia mogarũrũku harĩ watho wa kĩgĩna wa ũthii wa na mbere na wa thirikari nene ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũrehe ũngania kana harĩ ũkũrehe ũngania wa kana harĩ ũgai wa gĩcigo kana wa gĩcunjĩ kĩa mbeca iria iheanagwo cia basarĩ. Tuma na mũcemanio wa Disaster Preparedness and Response Committee ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcemania nĩ ũndũ wa kwĩgita na maũndũ marĩa maroka marehetwo nĩ ũgwati wa mbura na kũmenya ũrĩa andũ megũikara na ũrĩa tũkũhota gũtara andũ na kũmenya ũrĩa andũ arĩa mangĩkorwo mena thĩna ũcio ũrehetwo nĩ mbura ũrĩa tũngĩhota kũmathamia kũmaiga wega na kũmahe relief. Kĩu nĩkĩo kĩu gĩgũtũmĩte tũcemanie ũmũthĩ. It is an opportunity for us to thank Her Excellency the Governor, Kirinyaga County and her team. We have been able to move very fast as a team to respond to situations in Kirinyaga County. We were able to move very fast with the help of the county government to unclog and unblock all the rivers and the waterways so that we can have our water move out. We have been having a meeting since morning to identify areas that are prone to disasters and the situations of our dams, as the Deputy Governor has said, and also find out how many of our people are affected, what we can do, and the situation as it is now, and what we need to do. So we have done that as a county. We are happy that our dams are safe and our people are safe. Tũgũkĩte mwena wa gũkũ Mũtithi area ya White Rose kũgeria gũteithĩrĩria andũ arĩa mabingĩrĩrĩtio nĩ maĩ thibitarĩ-inĩ wa White Rose. Maĩ aya makoretwo maragĩte tondũ mbura ĩno tũrona rĩu nĩ mbura ĩte ya kawaida na nĩ mbura ĩkoretwo ĩ nyingĩ mũno in the last 3 weeks kana ciumia ithatũ iria ibĩtũkĩte. Rĩu nĩ twatema mũtaro ũgũikũrũkia maĩ aya nĩgetha bamĩrĩ iria mangĩkorwo maremetwo nĩ kuma mĩciĩ yao mahote kuma, na nĩ tũgũcoka tũthondeke barabara ĩno na twarĩkia rĩrĩa gũkwara nĩ tũgũcoka tũthondeke barabara rĩngĩ. No rĩu thaa ici nĩ kwamba gũteithia andũ aitũ arĩa mangĩkorwo maremetwo nĩ kuma mĩciĩ yao kana arĩa mena hatĩka ya maĩ maya maingĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩhota kuma mĩciĩ. Na itũra rĩakwa nĩ rĩrĩa rĩa Mũtithi namba 8. Na mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka gũkũ gũtũteithia tondũ maĩ nĩ maratũthũkĩtie mũno ona mararĩ nginya nyũmba. Koguo nĩ twacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngavana witũ na thirikari yake. Koguo ũndũ ũcio wĩ bata mũno tondũ nĩ mwatũteithia rĩu mwatwokoa. Koguo nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Na tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũrike nginya kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ gũkũ mbura ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya waki wa nyũmba hamwe na ndobori ciothe iria ikoretwo igĩakwo hamwe na biacara ata ya wenji wa mahiga nĩgetha aikari makaunti-inĩ ya Kiambu makorwo makĩmenyerera kumana na mũiyũro wa maĩ na makĩria kaunti-inĩ ĩno. Hali ya maji ile route ya kutoka highway ile ya Mama Ngina, hakuna drainage zenye zinaweza toa maji huko juu ikiteremuka, so maji inapitia chini. Hii nyumba ilikuwa imekuja imepata huyu jamaa alikuwa anangoja hapo ndani, imesukuma hiyo mawe imeanguka na yeye na amekufa hapa. Juu inapitia chini, inaweza kuja chomokea hata vokwe. Kama hapa hivi ukiangalia hakuna mahali hiyo maji tunaona inakujia. Tuweze kujenga hizi drainages na zaidi ya hayo tuweze kuzipanua ili hii maji inatoka kule kwa barabara kubwa iweze kuwa accommodated kwa hizo drainages. Sababu hiyo maji ni mingi, juu ile barabara kubwa imejengwa upya, ni barabara pana na inabeba magari mengi na maji mingi pia. Kwa hivyo lazima maji iwe ni mingi sasa. We have recorded approximately 600 victims of the ongoing floods in several places. Most of them have since relocated to safer areas. They have relocated to their relatives, they are living with their relatives. Some few are being hosted in our local churches. In terms of infrastructure, I want to say that we have lost a few of our facilities, mainly roads, a few school, a few facilities in our schools, particularly toilets. We are actually assessing our buildings to make sure that they comply. Number two, we are also assessing our dams. We have 3 dams in our sub-county. We are assessing to see whether there is a danger of overspill, the dams breaking the banks. And one, we're watching one in Karai, and we want to make sure that the residents around the dam are evacuated immediately. Na kurumirira matuika ma tĩri icigo ngũrani makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, matuika marĩa macũngĩrĩirie ikuũ cia aikari a Murang'a, mũrũgamĩrĩri wa atumia kana mũmbunge wa kaunti ya Murang'a mũndũ ũgwĩtwo Betty wa Maina nĩeranĩire ũgitĩri kũrĩ aikari a mĩena ĩno. Gũkũ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua akĩaria na andĩki a mohoro nĩeranĩire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩĩharĩirie gũthaitĩra a Kenya na kũmateithia ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Mapping out the high-risk areas. We, of course, we need to cluster the risk, whether high, medium, or low risk, and we need to convey the information to our people so that we can move our people in the high-risk areas. We can prevent some of all these trouble, dangers, through displacing people. Instead of waiting for for the people to be displaced, we can just have a discussion with the people. We move them temporarily from the high-risk areas. So we are here to support the bereaved families. We are here to support the internally displaced, and we want to say a lot of thanks to Honorable Ndindi Nyoro, the MP for Kiharu, who has led our delegation today. We are the 3 elected members of Parliament and the Senate from here, Mathioya, and also now Honorable Ndindi Nyoro. So we have come as Murang'a elected leaders to convey our heartfelt condolences and also to draw our support to the families that have been affected. Ninazunguka Kenya, nimepewa kazi na rais. Mimi ndio chairman ya kamati ya kushughulikia maneno ya mikasa katika Jamhuri ya Kenya. Wakati ya kiangazi ndio niliongoza shughuli za serikali za kuokoa maisha na kusaidia Wakenya. Wakati wa El Nino ndio nilifanya hivyo. Hata wakati huu rais amenipatia hiyo kazi, na nitahakikisha vile nimeagizwa na rais, tutapunguza maafa na tutahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja atakufa njaa, atakosa pahali ya kulala, atakosa blanketi, atapata magonjwa, kwa sababu hilo ni jukumu la serikali yetu tukufu na ni kazi ambaye nimepewa na rais wetu. Na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũtirihĩra gĩkũnjĩro kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera gũkũ arĩ kwa Mũthingi TV, na ithuĩ rĩtana rĩaku kana rĩtana ritũ kũrĩ we nĩ atĩ ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmenyerera kuona atĩ tũrĩ ihinda-inĩ iritũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhoka atĩ mbura ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ kana nĩ gũkorwo ĩgĩtiga gũkorwo ĩkiura, nĩgetha andũ makorwo magĩcokereria makĩria mawĩra-inĩ mao na ciana ikorwo igĩcoka thukuru-inĩ. Nĩ tũcemanie haha wona ciendo wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Athiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Labor Day, arĩyo thigũkũ ya aruti a wĩra, nginyagia thaa 1. Ngwĩra Ngai wa muoyo akwende, akũige na akũrathime. Thiĩ na mbere na gũconaga kana thiĩ na mbere na gũkenerera ibindi cia Mũthingi TV. Rĩakwa Ngetika Wambui wa Njaũ.